Mũbango-inĩ wa kũruta mĩĩrĩ ya andũ arĩa makuire mwena wa Shakahola kaunti ya Kilifi nĩ yambĩrĩirie kũrĩa ikundi iria ciathĩirwo ithenya rĩu ciũrĩtio ithuthurie mũtitũ ũcio wa Shakahola nĩguo wĩra wa gũthikũria mĩĩrĩ ũkinye mũthia. Akĩaria rĩrĩa agwĩkinyĩtie mwena ũcio, Minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Kithure Kindiki nĩaugĩte atĩ arĩa manyitire itemi harĩ gũcũngĩrĩria ikuũ cia Akenya mwena wa Shakahola nĩmagũcemania na guoko kũhiũ gwa kĩwatho rungu rwa thirikari nene. Maafisa wa serikali ambao kwa njia moja ama ingine walihusika ama walikataa kuchukua hatua mpaka wananchi wa Kenya wakauawa kwa njia ile, vile vile tutawachukulia hatua. Kuna tume ambayo ni tume ya rais ya kuchunguza mambo hayo. Ona kũrĩ ũguo nĩarutĩte mũkana mũhiũ kũrĩ maabitha a borithi arĩa manyitanĩire hamwe na ekũĩrwo a njũragano icio. Na hiyo tume wakati kesi itaondolewa kotini ndio itatumika kutusaidia kujua ni hatua gani, ni maafisa gani tutashtaki, ni maafisa gani watafutwa kazi, ni maafisa gani watatajwa kwa umma kama watu ambao walikosa katika kuadilika katika kazi yao mpaka watu ya Kenya wakapoteza maisha kwa njia ile. Kũringana na Kindiki nĩ atarĩirie atĩ mũgũnda wa Shakahola ũrĩa nĩ wa makĩria ma ĩka 50,000 nĩaugĩte nĩ makũruta mũigana wa ĩka 4,000 kũrĩa ciĩko icio ciahanĩkagĩra na kuga thirikari nĩ ĩkuoya mũgũnda ũcio kũringana na watho nĩguo hakorwo harĩ kĩririkano kũrĩ bũrũri wa Kenya. Vile vile ile sehemu ya Chakama ekari 50,000 sasa imetolewa katika gazeti rasmi ya serikali kama mahali palipotatizika, na ile imebaki ni ekari 40 ekari 4,000 ambazo zilitumika na mshukiwa mkuu na wandani wake kufanya uhalifu ambao alifanya. Hizo ekari 4,000 zitabaki kuwa mahali palipotatizika na hazitarejeshwa katika shughuli zozote tena. Hamwe na ũguo Kindiki nĩacokeirie ngatho thirikari ya kaunti ya Kilifi nĩ ũndũ ũrĩa augĩte nĩ mahotete kũiga mĩĩrĩ ya ciimba icio kwa makĩria ma mwaka ũmwe. Nĩaugĩte atĩ thirikari nene nĩ ikũrũgamĩrĩra ngarama o yothe kũrĩ bamĩrĩ iria ciahutirio. Na vile vile familia ambazo hazina uwezo wa kusafirisha wapendwa wao nyumbani, Wizara ya Usalama wa Taifa itagharamia mpango huo ili wale wapendwa waweze, wale watu waweze kupumzisha wapendwa wao. Handũ-inĩ ha Mũthingi TV, Getwo Kĩng'ori wa Gatundu.